Ahotani a macindano ma nyĩmbo na marebeta mũrurumo-inĩ wa 97 ma arutwo a thukuru cia kuma o natharĩ nginyagia university manyitĩtwo ũgeni thingira-inĩ mũnini wa iregi Sagana kaunti-inĩ ya Nyeri kuonania iheo ciao mbere ya president. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, president nĩ anyitĩrĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũkũria ũhũthĩri wa iheo gũthondeka ũtonga, akĩrongoreria gũtigĩrĩra atungi a nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ marakinyĩrwo nĩ mbeca ciao thimũ-inĩ cia moko. During my visit to New York for the United Nations General Assembly, I will meet leaders of major global technology companies to expand collaboration for the benefit of our creators. This includes integrating M-Pesa into Facebook's payment system to make payouts faster, easier, and more accessible. I will also be asking Google to enable Kenyans to purchase adverts via M-Pesa. President no agathĩrĩirie itua rĩa igoti rĩa kuga nĩ marĩhagwo marĩhi ma skiza ĩmwe kwa ĩmwe, akĩhinyĩrĩria atĩ nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa mbeca iria cironganio. Kenya Copyright Board is now enforcing the requirement of 70% of royalties to go directly to artists, and that non-compliance will lead to loss of licenses for those who are involved. I further direct the board to implement a digital royalties system on the e-citizen platform. Nyĩmbo ici na marebeta ihotanĩte rĩu nĩ igwĩkĩrwo mũtambo-inĩ wa e-citizen kũrĩa arĩa mangĩenda gũciĩrorera marĩrĩhagĩra na mbeca iria cionganio igacokio ũkũria-inĩ wa taranda. The platform will be live on e-citizen, enabling students, parents, and fans to download performances instantly for less than Kenya shillings 250 shillings without having to travel to Nairobi, down from the previous 1,000. Akĩarĩrĩria waki wa kĩharo gĩa Talanta, president ahinyĩrĩirie atĩ no nginya gĩtigĩrĩrwo nĩ gĩakinyanĩria ikĩro cia mabũrũri. I am directing the Ministry of Education to immediately review the Kenya Academy of Sports and expand it to be the Kenya Academy of Arts, Creatives, and Sports, and provide the necessary funding. Thengia wa ũtonga mũnene ũrĩa ũkirĩte rũhonge-inĩ rwa ũkũria wa iheo ta bũrũri no gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa ũtonga ũyũ tũhotete gũkinyĩra, president akiuga kũhĩtũkĩra mũtaratara mwerũ wa gĩthomo rĩu ũtonga ũyũ ũrĩ na ũhotekeku wa gũkinyĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa iregi mũnini wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyeri, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.